Johnathan Moi oĩkaine na ũtwarithia wa ngari cia safari rally mĩaka ya hau kabere. No cira wa Julie Ward mũthũngũ woragirwo mwaka-inĩ wa 1988 rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩguo watũmire amenyekane ona makĩria thutha wa rĩtwa rĩake kũgwetwo ũthuthuria-inĩ wa gikuu kĩu. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, Johnathan arakuire kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake, akiuga ararĩ mũndũ mũtana na egũtũra aririkanagwo nĩ ũcamba ũrĩa onanagia hĩndĩ ya macindano ma mahenya ma ngari. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũgerera rũrenda rwake rwa Twitter onake nĩatũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya. We convey our heartfelt condolences to Mzee Moi and his family for the loss of this young man, Johnathan Moi. May the Lord rest his soul in eternal peace. Ndũmĩrĩri nginyanĩru kuma kũrĩ bamĩrĩ yake nĩtanyĩtwo kũrekererio mũthenya wa rũciũ. Mũrũ wa nyina nake Gideon Moi augĩte nĩatete mũrata wa hakuhĩ ũrĩa ũramũtaraga na akamũmĩrĩria na egũtiga ithenya rĩtangĩthingĩka. Johnathan arakuire ena mĩaka 66 na nĩ mwana wa mbere wa Moi, aciaranĩirwo hamwe na senetor wa Baringo Gideon Moi, Jennifer, John Mark, Raymond, Philip, June na Doris. Atongoria matiganĩte no marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya arĩa nĩ hamwe na gavana wa Naikuru Kenyanjui na gavana wa Githumo Anyang' Nyong'o. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.